Abere Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Hayden Duale anyitirwo ũgeni nĩ mũrũrũngano wa arigitani arĩa marĩ mũbango-inĩ wa UHC arĩa megwĩkinyĩtie wabici-inĩ ici makĩenda mateta mao mathikĩrĩrio. Wambui wa Njũgũna nĩ na riboti ĩno. Ũũ nĩguo maũndũ mekũhanaga thikũ ya mbere rĩrĩa Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Hayden Duale ekinyirie wabici-inĩ. Arigitani aya arĩa matungatagĩra arwaru marĩ rungu rwa mũbango wa UHC matabanirie mũrũrũngano na megwĩkinyĩtie wabici-inĩ ici rĩrĩa Duale ekwamũkagĩra matamu ma ũtongoria ministry-inĩ ĩno, kũrĩa mainire nyĩmbo cia gũtetia ministry kumana na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, marĩa nĩ hamwe na kwaga kũheo wĩra wa gũtũra ona thengia wa kũiguithanĩria na thirikari. Ajua hatubanduki, mtupe nafasi asiseme asikii maneno tunaongea, ndio? Ona kũrĩ ũguo Duale nĩ ehoete aheo thikũ 21 nĩguo atabanie ciikaro itiganĩte na anyiti itemi sector-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ ũkũmũhotithia kũnyorokia na kũnina mathĩna marĩa macũngagĩrĩria ciama cia arigitani gũtabania mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda. All of you people will get a fair treatment at the headquarters as long as I am the Minister for Health. Hamwe noguo Duale augĩte gũtirĩ mathirĩ marĩyonganagĩrĩria megemaine na marĩhi ma SHA, amu thibitarĩ iria iraheana motungata rungu rwa mũbango ũyũ iria mukagĩra marĩhi mao ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 oro mweri. Those who use a biometric fingerprints that don't belong to the original person, and if I am pushed to the wall, there are institutions in this country, not the Ministry of Health, that deals with the fraud, independent institutions. We will push their names and we will push their facilities, entities and locations. Oho nĩ arĩire a Kenya ministry ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, amu nĩ ekũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩmĩcokia na thutha, kũrĩa ningĩ oigĩte nĩ ekũnyorokia maũndũ mothe nĩguo gũtigĩrĩra a Kenya nĩ magĩa na mwĩhoko na ministry ĩno. When an audit was done on the system of NHIF, a forensic audit was done, 3 million fake people who are accessing NHIF resources were found out. Duale hamwe noguo oigĩte arĩ na ũcamba wa gũtwara ministry ĩno gĩkĩro kĩa igũrũ ona thengia wa gũkorwo we ti mũrigitani. Ule atalete jam Ministry of Health, either atoke ama bulldozer yangu ibebe yeye. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Anywhere you find me and I will give you. Igatho Wambui wa Njũgũna. Thirikari nĩ ĩgũthĩtwo igũtha thutha wa igoti inene gũkinyanĩria mũtaratara wa marĩhi ma bithi kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen nĩ mũgarũ na gatiba. Akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti rĩrĩ Chacha Mwita augĩte mũingĩ ndwakũruhanirio mĩhang'o-inĩ ya kũruta mawoni mao mbere ya ũrutithĩtio wĩra. Thutha wa Ministry ya Gĩthomo gwatha aciari othe arĩa ciana ciao irĩ thukuru-inĩ wa gĩkĩro kĩa national marĩhage bithi kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũhĩtũku, rĩu rĩathani rĩrĩ nĩ rĩgũthĩtwo igũtha thutha wa igoti nene kwanĩrĩra mũtaratara wa marĩhi maya nĩ mũgarũ na gatiba. Ministry ya Gĩthomo yathanĩte ũũ nĩguo kũhingia rĩathani rĩa President rĩa mwaka wa 2023 rĩa gũtigĩrĩra motungata mothe ma thirikari nĩ mathamĩrio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti nene Chacha Mwita nĩ ugĩte mũingĩ ndwakũruhanirio harĩ kũruta mawoni mao mbere ya thirikari yathanĩte kũrutithia wĩra mũtaratara ũyũ. Chacha ningĩ nĩ agirĩtie thirikari gũthing'ĩrĩria aciari kũhũthĩra mũtaratara ũyũ. Chacha nĩ ugĩte bithi ya arutwo ti kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa kĩũnganagio na gũturanĩrwo handũ hamwe, gũkũ akiuga mũtaratara ũyũ ndũrĩ na ũtheri wa nũ wamũkagĩra kĩgĩna gĩkĩ wona aciari marĩkia kũrĩha bithi.
Thirikari igitetera ni yugite mutaratara wa marihi maya kuhitukira mutambo wa eCitizen ni urumireire gatiba na shiringi 50 iria ciari mongagirira kuhuthira mutaratara-ini uyu ciari cia kurugamirira mutambo. Kuhana uguo, igoti ni rihete thirikari ihinda ria thikũ 90 ria gucokia cira riko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nayo kamiti ya bunge gĩgĩthomo rĩu nĩ yorotete ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa University ya Nairobi kiugo mũtaratara wa wandĩkani ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ mũgarũ na watho. Kũringana na kamiti ĩno, wabici ya mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya University no hamwe na maabitha angĩ 21 makoretwo makĩruta wĩra mũgarũ na watho, kuona iturwa ciao itikũranĩtwo mĩtaratara-inĩ ya wandĩkani kũringana na watho wa University. Ngucanio cia ũtongoria gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri na kanjũ ya University ya Nairobi nĩcio icũngĩrĩirie menyere ĩkoretwo ĩkĩyumĩria ica ikuhĩ na gũtumũra guoya atĩ University ĩno yaya kũhagũka. Mahinda kwa mahinda, kamiti ya bunge ĩgĩgĩthomo ĩkoretwo ĩkiunanĩra njũng'wa na ũrũgamĩrĩri wa University ĩno kugeria gũcaria kĩhonia kĩa maũndũ ngũrani arĩ hamwe na mĩtaratara ya wandĩkani ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo oro ũndũ ũmwe na mũbangĩre wa ngathĩ cia ũtongoria. You have flouted the rules on recruitment, you have flouted the rules on constitution of management, and in fact the council itself has taken the mandate of management to run the university on day-to-day affairs, which is very illegal. Kũringana na kamiti ĩno, imwe cia wabici iria iratungata University-inĩ ĩno nĩ mũgarũ na watho, arĩ hamwe na wabici ya mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya University hamwe na maabitha angĩ 21. That too, this being the top university in this republic, has no records to indicate who was employed when, what were the terms, and 3, you are paying salaries to individuals who hold office illegally, who will be surcharged. So we are not just talking about one individual. We are talking about several people affected. And some of them are acting and in court, and yet we are not being told what is the substantive position of this person. Akioneka gũkuithia kanjũ mũrigo ũyũ, Vice Chancellor wa University ĩno wa ihinda Professor Margaret Jesang Hutchinson augĩte mamwe ma mogarũrũku maya makinyanĩirio nĩ kanjũ nĩguo kũnyihia ngarama ya kĩmbeca. The Chief Operations Officer office was then created in 2020 to coordinate all the administrative functions from facility management to the finance, administration, procurement, and so forth. So all those functions that support the core function of the university were then created. Ona kũhanũra ũguo, kamiti ĩno ĩcokire gũtumũra ciũria ikoniĩ mawĩra marĩa mathukĩirwo Vice Chancellor wa University ĩno thutha wa kũhithũria atĩ ndakoretwo agĩkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wake ta mwandĩki thĩinĩ wa kanjũ ya University ĩno. In a resolution of the council, your position as secretary was relegated and offered the corporation secretary. What did you do as the vice chancellor, as the custodian and the CEO of the university on that particular matter? Can we have it very clear that now the current position that you are holding as a vice chancellor is a lame duck position, that all powers have been taken away from you to other bodies? And secondly, can we know who is that who is acting on your behalf? Kamiti ĩno ĩrekwo atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya University ĩno nĩ egũkoretwo agĩtwarithia na mbere mĩhang'o yothe ona kũrĩa atabatie gũkĩrũka mĩhaka arĩ hamwe na kũhĩtũkia mĩeke ya wandĩkani hamwe na kũrũgamia wĩra amwe a aruti a wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa.
Atho gina wadirwo na hone hotogwikira gaturumo mohoro maito maturaine kuri we watirorera uri haria hothe uri wiraga nigitio kinene thiini wa kunyitanira nani thiini wa umemerekia uyu mohoro magi ukumamukira wona ciahanda tha 3 na mobi wa shege no kwenda gikeno jitikiria gutigire moko-ini ma wirori witu ni jitagwo mora wa ndungu na tuma